Kũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa gĩkunjo gitũ kĩa mohoro gĩtaũ ũmũthĩ arĩ tarĩki 16 mweri wa ĩnana mwaka wa 2026. Ndĩna mwĩhoko mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere na gũkĩagĩrĩra. Niĩ nĩ ndoka ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa gĩkunjo gitũ, na o ta mũtugo njĩtĩkaga Mwaũra wa Ndung'u tũrateithania na Wagaki wa Mũthoni ũmemereki-inĩ na njĩra ya ũtaũri. Tũgũthiĩ tũkwambĩrĩria na kũrĩa kaunti ya Homa Bay kũrĩa gĩthagathago nĩ kĩrokire gũtumũka mwena wa Homa Bay kũrĩa ikundi cia nyanake irokire kũhinga barabara ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mũcemanio wa Linda Mwananchi ũrĩa ũbangĩtwo kaunti-inĩ ĩno. Nyanake irokire gwakia mwaki barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria arũmĩrĩri a Linda Mwananchi gwetha njĩra cia mĩkĩra gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ borithi thĩinĩ wa ndũmĩrĩri maugĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ 15 barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kericho thutha wa kũnyitĩkana na matharaita na rĩu marĩ ceceni-inĩ ya borithi metereirie gũkinyie igoti-inĩ. Reke tũthiĩ mwena ũcio tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Ng'ama pingo kibageni to ng'ano joga. Ng'ama pingo bwano nyonka ng'ano joga. Ng'ano joga Jim Kenga ng'ano joga. Ng'ano joga Bwana Ndolo ng'ano joga. Wana Kenya wote ndindindi. Aya ndindindi mambo ni vulai ndindindi. Aya ndindindi. Ungana majo Kenya ndindindi. Aya ndindi warembo na vijana ndindindi. Aya ndindindi. Sisi tuko kadi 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 ndindindi. Aya ndindindi. Nyako ya neno biro motamowa. Yamo moro biro moingo geng'o. Engina muntu. Yamo moro biro moingo geng'o. Lilian Akech Nyagorengo. Oganda ma jo Kenya one time. One time. One time. One time. Kericho one time. One time. Busia one time. One time. Bungoma one time. One time. Nzoia one time. Taveta one time. Nyaga one time. Kilifi one time. One time. Mombasa one time. One time. Homa Bay one time. One time. Kakamega one time. One time. Busia one time. One time. Kisumu one time. One time. Kajiado one time. One time. Migori one time. One time. Sabitu one time. One time. Kitui one time. One time. Katakwale one time. One time. Nandi one time. One time. Kericho one time. One time. Bomet one time. One time. Garissa one time. One time. Isiolo one time. One time. Mandera one time. One time. Turkana one time. One time. Narok one time. Time. One time. Busia one time. One time. Bungoma one time. One time. Nzoia one time. One time. Taveta one time. One time. Kirinyaga one time. One time. Kilifi one time. One time. Mombasa one time. One time. Ĩyo nĩ mbũtũ ng'ima ya ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ĩrĩ mwena wa Homa Bay, na icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Thengia hau gũkorwo atĩ nĩ kũgĩire na gĩthagathago rũcinĩ ona barabara imwe kũhingwo, nĩ wakĩona nĩ magĩkĩyumĩrĩtie gũthiĩ na mbere na mũcemanio ũcio. Nĩ tũgũikara tũgĩgũtwaraga mwena ũcio thĩinĩ wa ceceni citũ cia Kameme TV ona K24 TV. No tũgĩthiĩ na mbere, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩ orĩtie arũme bũrũri-inĩ gwĩthemana na ciĩko cia ungumania iria cingĩcũngĩrĩria gũthũkia mĩciĩ ona bũrũri. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Nyeri High hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka kĩa ngwatanĩro ya arũme a Gatoreki gĩa kĩbũrũri kũrĩa arũme 28 maragomanĩte, Muheria augĩte nĩguo kũgĩa na mĩciĩ mĩrũngĩrĩru no nginyagia bũrũri wĩhande na no nginyagia kũrũa na ungumania ũrĩa ũcangĩire hanene harĩ gũthũkia bũrũri. Orĩtie arũme matigetĩkĩre kũhũthĩrwo, akĩmahoya kũhĩmbĩria mĩthingi ya Ũkristiano nĩguo makahota gũtua matua marĩ na ũigĩrĩrĩki. Nao arĩa mararĩ kĩũngano-inĩ kĩu kĩrĩa nĩ gĩa kwerũhia wĩtĩkia wao makiuga nĩ mateithĩkĩte gũtuĩka atongoria ega mĩciĩ-inĩ yao ona bũrũri-inĩ. Mehe hinya merũgamie na wĩtĩkia ũrĩa metĩtwo naguo. Twacoka twauga no nginya tũcoke ona thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ ta aikari a thĩ a bũrũri witũ, tũtikae gũtuĩka andũ a kũgũrwo, tũtuĩke ithuĩ tũtirĩ na thogora. Nĩ kuga atĩ tũrĩ a Kristo ki na gũtirĩ thogora ona ũrĩkũ ũngĩtũgũra ũtũrute thĩinĩ wa gwĩka wega, na guoya ũcio ũtume wa gwĩka wega na wa kwaga na kũregana na kĩrĩa tũngĩheo atĩ gĩa gũtũgũra. Tũikare na ũrũngarũ ũrĩa tugaga integrity thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe, na mũico-inĩ tũmenye atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa Ona ithuĩ tũkwĩrora ũtũũro-inĩ witũ maũndũ marĩa maratũhũra, na twauga nĩ tũkũmunya maũndũ marĩa matũgucagĩrĩria tũkauma thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki ũcio wa Ũkristo mũrũngarũ, ũigĩrĩrĩki ũcio wa ũtongoria mwega, na nĩguo maũndũ ma ungumania, maũndũ ma kwĩyenda na nda citũ, na raha, na ngucĩrĩria cia gũkũ thĩ iria rĩngĩ itũmaga tũrutwo thĩinĩ wa njĩra iria njega. Na tweiga kĩrĩko na Ngai witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ bũrũri witũ nĩ tũkũũcokia njĩra-inĩ cia Ngai na tũkũũcokia nĩ tuoya nĩ tuoya kĩrĩkanĩro kĩerũ na na rĩtana rĩerũ rĩa gũikara tũrĩ arĩa tũgũikara twĩna wĩhokeku na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tuwe na imani ni kuwajibika na tuwe wanaume ambayo tunaweza kuwa waaminifu na tusiogope. Hayo maneno ambayo inatutia moyo kama sisi wanaume, tusiogope na tuwe na imani na tuwe na nguvu na tulinde nyumba zetu. Ni hayo tu maneno ambayo tumesikia leo na tumeona ni vizuri sana. Tukiwa na huo moyo, tutaendelea kuwa wanaume wazuri. Kulinda familia zetu, kuwa waaminifu kwa familia, kuwa viongozi ambao wanategemewa hata kwa sio kwa familia tu na hata kwa kanisa na nchi nzima. Sasa nafikiri tutakuwa tunafanya uamuzi mzuri, hata ikifikia hata mwaka kesho wa kura, tutakuwa hata watu ambao tunaweza kuelekeza wengine vizuri na pia kufanya uamuzi ambao unatusaidia maisha. Tuthiĩ kaunti ya Meru na maabitha a ũthuthuria mwena wa Igembe North kaunti-inĩ ya Meru nĩ mambĩrĩria mĩhang'o ya kwĩtana na gũikia ngono abitha ũmwe wa borithi ũkuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũikari ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Julius Kariunga ũrĩa ũrahũrirwo rithathi na mwĩkũĩrwo gũcoka gwĩthara. Kũringana na kamanda wa borithi mwena ũyũ Bakari Juma nĩ atĩ abitha ũyũ thutha wa kũgera ngero ĩno abitha ũcio wa borithi aracokirie mũcinga wake ceceni ya borithi na gũcoka gwĩthara. Bakari ona kũrĩ ũguo nĩ orĩtie maabitha a borithi gũtungatĩra mũingĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki na gwĩthemana na ũhũthĩri mũru wa matharaita. Jambo hili limehusishwa na NPR officer anaitwa Livingstone Mwenda akitumia bunduki ya G3. Amempiga risasi bwana anaitwa Julius Kariunga Meru ambaye ako na takriban miaka 47 hivi. Ya police station inaitwa Ndoleli, akatupa bunduki hapo na bila ya kuwapatia habari mzuri wale officers walikuwa pale, akapotea. Scene imetembelewa na maafisa wetu wa ujasusi wa DCI pamoja na maafisa kutoka Ndoleli Police Station na wakaweza kuthibitisha kwamba huyo bwana Kariunga alikuwa ameaga dunia kwa sababu ya kuvuja damu kutokana na ile jeraha alikuwa amepata, alikuwa amepigwa risasi ya tumbo. Sasa hatujaweza kubainisha nini kilitokea hasa, hususan kuhusu sababu iliyomfanya mpaka huyu NPR officer aweze kumpiga risasi huyo mwenzake, lakini tumeanzisha uchunguzi ili kubainisha nini kilichotokea ndio tuweze kuchukua hatua mwafaka. Tuko na NPR takriban 57 kwa hivi sasa, na yeye ni miongoni mwa maafisa ambao tumekuwa tukizungumza nao. Hata juzi tulikuwa na mkutano na County Security Committee tukiwarai kwamba watumie silaha zao vizuri na wao wana nidhamu katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo hili ni tukio ambalo limetutamausha sana, na tutazidi kuchukua hatua kuzungumza na wao ili kuhakikisha ya kwamba wanatekeleza majukumu yao basi bila ya kuona kwamba raia watakuwa wanaona kwamba wao ni hatari. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kwenja ndemu igĩrĩ nini cia maĩ mwena wa Ndaragwa nĩguo kũhotithia aikari a mwena ũcio kũgetha maĩ ma kũnyua na kũrĩma kuona nĩ matũũra magũmagĩrwo nĩ riũa inene. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ĩno Francis Miring'o nĩwe ũrugũrĩtie wenji ũcio wa ndemu ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Ndemu nini makĩria ma 15 nĩcio itanyĩtwo kwenjwo na kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.5 nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi mwena ũyũ kuona mahinda maingĩ matikoretwo makĩgetha kĩndũ kumana na riũa inene na wagi wa maĩ. Atĩrĩrĩ, ka project karĩa Minista wa ũrĩmi Nyandarua Francis Mĩrĩng'ũ augĩte matũra ma Ndaragwa nĩmagũmagĩrwo nĩ riũa inene kuona ona kwa ihinda rĩrĩ mbembe nyingĩ nĩirĩkĩtie kũma. Tũcapoti arĩmi matigĩrĩre nĩ mahota gwĩka kaũndũ ka irrigation kao kanini, tondũ department ya irrigation ĩ kwa Ngirigaca. Ĩno nĩyo gatemu ka mbere, tũtigwĩka nyingĩ, tũgwĩka ndemu 15, tũtemu gathondekwo wega, gekĩrwo dam liner, maĩ marĩa maraikũrũka kũrĩa ũguo mathondekerwo gacĩra ũndũ atĩ moka haha nĩ megũkũhe mĩeri 3 mĩeri 4 atĩ no wĩke irrigation, maĩ maya mbembe ici itige gũkorwo cihana ũũ. Oho augĩte ndemu icio igũkorwo igĩkĩrwo maratathi ma bata nĩguo kũrigĩrĩria maĩ kũra kũrĩa mũingĩ ũkũhũthĩra maĩ macio kũrĩmagia kinya irio cia mahiũ ta thara na makorwo makĩmenyerera marĩa matũrigicĩirie kuona mbura yaura ĩkuaga tĩri wothe kinyagia rũĩ-inĩ rwa Pesi. Ũhoro wa tĩri gũtwarwo nĩ kĩguũ. Namba 2, kũmasapoti gũkũria mĩmera ĩkũhota kũmahe kĩrĩa income. Ta rĩu gũkũ nĩ gũkũraga avocado. Avocado no ikũre wega mũno, no thĩna nĩ atĩ itarĩ na maĩ nĩ ikũgĩa na challenge. So twathondeka tũtemu ta tũtũ na twa support arĩmi aitũ, tũcoke tũmahe avocado, ũhoro ũcio nĩ wagarũrũka. Tũcoke tũ support arĩmi aitũ na irio cia ng'ombe, ũhoro wa super napier, tondũ nĩ kwakĩgĩa tũmaĩ. Mũingĩ mwena ũyũ ugĩte ũkoretwo ũkĩhoka ũteithio wa irio ta mbembe, mũcere na mboco kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega, no thĩna ũyũ no ũkinye mũthia mangĩona maĩ ma kũrĩma kuona mĩgũnda yao ĩrĩ na ũtonga mũnene. Na thĩna ũrĩa mũno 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 tũkoragwo naguo gũkũ rĩ nĩ maĩ mũno mũno, tondũ rĩrĩa riũa rĩara rĩ, irio citũ nĩ kũma ciũmaga na tũgakorwo tũtarĩ na kĩndũ, tũgakorwo tũkĩbatara ũteithagio kila wakati rĩrĩa riũa rĩara. No korwo twagĩa na water pumps rĩu ta ĩno ndĩrenjerwo haha rĩ, andũ no tũteithĩke nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkahoya ũteithio wa mũndũ, tondũ andũ a gũkũ nĩ arutĩri wĩra na moko mao, na tũrĩ arĩmi na nĩ twendete kũrĩma mũno, tiga hihi nĩ tũkĩaga support. Na rĩu tondũ tũkũgĩa na support ya maĩ rĩ, maĩ is the most important, tondũ ona twĩragwo maĩ nĩ ũtũũro. Nĩ tũĩ kũruta wĩra na moko maitũ, no tondũ tũtirĩ na maĩ, na nĩmo rĩu maya tũrona nĩ tũkũrehwo, mĩgũnda itũ nĩ mĩnoru biũ, no tũtirĩ na hinya wa maĩ. Maĩ nĩmo kĩambĩrĩria gitũ gĩa kũruta wĩra. Mwena-inĩ wake minista wa maĩ wa Shira Mugo augĩte maĩ macio megũtambio na mĩberethi kinyagia mĩgũnda-inĩ kuona watho ndwĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kwenja mĩtaro ya maĩ kũrũmĩrĩra ũhũthũ wa tĩri mwena ũyũ. Kũndũ kũrĩa gazetted gũtũmĩrwo kana nĩ kũnini mũno in Kenya, kũmwe nĩ na kũrĩa Tana River kũrĩa gũkoragwo na cikoragwo kũu, na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Mea. Gũkũ kũngĩ guothe gũkoragwo kwĩ gazetted, no nginya mũtũmĩre baibũ. Na nĩkĩo tũronire handũ ha WRA, na WRA nĩ andũ a national government, mahana ta security nĩ a national government, na nĩ magiragia wananchi aitũ matũmĩre maĩ na njĩra ĩyo. Koguo nĩkĩo tũrarehe kĩndũ gĩtagwo pipe, na ningĩ tũngĩrehe ũhoro wa pipe rĩ, nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo farming, mũthuri oke ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Tukigame nginyagia kaunti ya Kirinyaga, mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ akomithĩtie ũteti wa irumi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere gatagatĩ ka mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, akiuga ndũrĩ ũndũ ũraguna mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. GK augĩte we nĩehothete gũtuĩka ndaraca ya kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya East na West na gũtuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Ndeto ĩno nĩ yũkĩirwo na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki. Ambariki Akĩaria mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Gacaru Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, JK augĩte ũteti ũyũ wa irumi ndũrĩ ũndũ ũraguna mũingĩ o tiga kũrehe mathĩna makĩria kũrĩ mũingĩ. Ũmũthĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mount Kenya gwatinda mbara kali biũ ya Professor Kindiki makĩhũrana na former deputy president Rigathi wa Gachagua. Na niĩ njuge ũhoro wa gũkorwo andũ aitũ makĩrũa, atongoria makĩrũa kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, mũndũ oya microphone no kũrumia ũrĩa ũngĩ, ũũ tiguo tũngĩhota gũteithia andũ aitũ. JK augĩte we nĩehothete gũtongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya na gũtuĩka mũnini wa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũgacĩrithia gĩcigo kĩa Mount Kenya. No angĩkorwo Professor Kindiki oya microphone nĩ kũhũra Gachagua, Gachagua oya microphone nĩ kũhũra Kindiki, rĩu niĩ ta mũjumbe wa Ndia nĩkĩo ndĩrutĩire nĩgetha tweherie ũhoro wa mbara. Niĩ ndirĩ na mbara na Gachagua, niĩ ndirĩ na mbara na Kindiki, rĩu tũthiĩ coke haha middle ground nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũtongoria ta ũrĩa Mwai wa Kibaki atũthomithirie wa ũthii wa na mbere ũtarĩ na mbara, ũtarĩ na kũgucania, tũkũũruta JK ongereire atĩ we ndarĩ na thĩna na aya erĩ na nĩkĩothete gũtuĩka ndaraca ya kũnyitithania icigo cia Mount Kenya East na West. Tũkuona haha Kĩrĩnyaga na gũkũ Ndia, hau nĩho tũkuona ũtongoria ũrĩa twathomithirio nĩ Mwai wa Kibaki wa maendeleo, wa socio economic transformation, wa kũ-improve mĩtũrĩre ya andũ aitũ, kũ-improve households, na tuone income ĩgĩthiĩ na mbere, ĩgĩthiĩ na igũrũ nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩthiĩ na mbere na kũgacĩra. Kariuki akoretwo mũciĩ-inĩ ũyũ wa Gacaru kũrĩa aracemania na ikundi itiganĩte na mũingĩ wa bũrũri. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũndũ oya microphone ũgũteithia arĩmi aitũ atĩa, arĩa mararĩma kahũa, arĩa mararĩma macani, arĩa mararĩma mũcere, arĩa mararĩma mbembe, mahote gũ produce more na mahote kũ access market nĩgetha mahote gũtwara ciana ciao cukuru, ũrĩa mũrwaru ahote gũthiĩ thibitarĩ, ũrĩa ũrenda kũ develop mũtũrĩre wake na njĩra ngũrani mahote gũtwara mũtũrĩre wao na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gacaru Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũrĩ ũteti-inĩ tũthiĩ kaunti ya Laikipia kũrĩa mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩonjũrĩ orĩtie mũng'ethanĩro gũteanĩria ũteti wa irumi na mũgarũ na mũgarũ mere mũingĩ ũrĩa makawĩkĩra mangĩgaiũkia ũhotani ithurano-inĩ twerekeire. Kĩonjũrĩ augĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akoretwo agĩũkĩrĩra na kũmenithia atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa maranyita mbaru thirikari arĩ na muoroto wa kũmanina kĩũteti atekũrora kana nĩ marutĩire mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra waki wa ndaraca ya Kanyoni na kũneana ceceni ya borithi ya mwena ũcio ĩrĩa ĩrĩkĩte, mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro nĩ igeria rĩa kũmũmenithia kũrĩ aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge rĩrĩa merĩga taũni-inĩ ya Nanyuki. Kĩũnjũrĩ orĩtie mũingĩ kwaga gũthikĩrĩria ateti arĩa wĩra wao no irumi, ĩndĩ magatua matua mao kũringana na o ũrĩa o mũtongoria agakorwo amarutĩire wĩra hĩndĩ ya ithurano no ti kĩama kĩrĩa aumĩte. Jameni, hata kama hamna ajenda ingine, wacheni matusi. Manake hawa watu hawatakula matusi, watakula maendeleo. Siku ya leo mtakumbuka Mugambi na wale watu viongozi nimekuja nao leo na Rais William Ruto kwa ile daraja. Hata usipopigia Rais William Ruto kura, utavuka hiyo daraja tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka ujao kama umemwangusha. Mũmbunge ũyũ augĩte hatirĩ bata atongoria gũthaganagia mĩcemanio ya kũrehe rũmena nĩguo kwĩgwatĩra ngumo, kuona amwe ao arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũingĩria mũingĩ wa Mount Kenya kĩama-inĩ kĩa UDA. Kama hamtanipatia kura ya gavana, mkininyima kura ya gavana tarehe 11, manake uchaguzi utafanyika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, mtaninyima kura, lakini tarehe 11 mtavukia daraja mkienda kulima. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũramati wa mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi akĩũria mũingĩ wa mwena wa ithũĩro wa kĩrĩma ũkanyita mbaru aruna ao kuma mwena wa irathĩro hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Mtatushikilia wakati huu kabisa. Sisi tulimshikilia wakati wa Kimathi, Tukamshikilia wakati wa Kenyatta, wakati wa Kibaki, hata mlikuwa mnamtoa tukamrudisha na Tharaka Nithi, si ni kweli? Sasa jamani, si mtushikilie hata sisi tuingie na tuko watu moja ama namna gani? Ikiwa mnataka kutushikilia, mtatushikilia tu kupitia kwa Ruto, hakuna barabara ingine. Erĩ aya nĩ mahunjĩtie ngumo ya President Ruto makiuga nĩ ekĩte maũndũ ma kũguna mũingĩ. Kũrĩ gacigĩrĩra gatigĩirwo harĩa kĩanda kangĩarĩrĩrio andũ arĩa matarĩ na ũikaro maheo, si ndio? Na kwa sababu PS yako hapa na wa MP ni able na ni neighbor wetu hapa, anaweza wanaweza enda waongelele hiyo kakitu andũ arĩa matarĩ na ũikaro makĩheo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho Mwaniki. Nayo ngwatanĩro ya arugi a keki kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matabanĩtie gĩikaro gĩa gũthomithania ũrĩa mekũgacithia rũhonge rũrũ na hamwe na ũrĩa mangĩingĩria mbeũ njĩthĩ makĩria wĩra-inĩ ũyũ. Matongoretio nĩ Macĩ Mũnene maugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ marĩ na wendi wa kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrugi na ũguo nĩ marabatara andũ mekũmathomithia wega. Nĩ hĩndĩ ya kĩũngano kĩa arugi a keki kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthomithanio ũrĩa mekũgacĩrithia sekta ĩno. Matongoretio nĩ Masika Albert Munene, sekta ĩno ya ũrugi wa keki kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene na nĩkĩo mathondekete ngwatanĩro ĩno nĩ gũthundũra njĩra cia kũmĩandandũra. Iron sharpen irons, kana nigetha tũkũranie vamwe twĩ ithuothe na tũvote kũmenya maũndũ bũrĩa tũngĩvota gwĩka wega. Twĩna trainer ĩgũkĩte gũtũ-train na nĩ tũkoria nginya atĩ arĩa mena kũrĩa nja na me passion ya kũruga keki moke matũ-join nĩgetha tũthome na tũkũre makĩria. Na thaa ici nĩ tũkenete mũno na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrathima. Mercy augĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ marĩ na wendi wa kũingĩra mawĩra-inĩ maya na ũguo nĩ megũbatara ngwatanĩro kwandandũra mĩeke nĩguo mathomithio wega. Nĩ makoretwo mekuo wĩra ũyũ wa keki nĩ monekaga nĩ marenda mũno na no mende kũmenya makĩria ũrĩa keki irugagwa, no ĩndĩ matiramenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩkĩo twĩ aba tũrũngamĩte tũnyitane nigetha tumere mena kũu mũciĩ mũndũ arĩigua no avote kũruga keki oke anyitanĩre na ithuĩ, na nginya twĩna capacity ya kũmatrain na mavote gũkũra makĩria. Arugi aya a keki maugĩte sekta ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra na kũrehe mbeca nyingĩ. Industry ĩno nĩ ĩrahota kwamũkĩrwo nĩ mwana wa kairĩtu kana ona mwana wa kahĩĩ, no maita maingĩ yonekaga tarĩ course ĩrĩa ĩkagwo maita maingĩ nĩ mwana wa kairĩtu, no ndĩ haha kũ represent the boy child na ndĩmere atĩrĩrĩ, no mwĩke course ĩno na ĩta business na ĩhote kũmũteithia mũtũrĩre-inĩ wanyu, either wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ